Njoroge. Yes, Kamau. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno no ngawe. Ndĩ mwega. Ũkũroka? Ĩ, ndĩ kũroka wĩra-inĩ. Na wararia wega. Ĩ, twararia wega. Na ndĩ kũraria wega. Ĩ. Yes. Niĩ nĩ twararia wega. Ĩ, na andũ akwa na ndamatiga marĩ ega. Ĩ, ĩ, we andũ aku mahana atĩa? Ndamatiga marĩ ega no makĩrĩ toro. Nĩguo. Ngĩu ngiuma. Rĩu no nga mangĩkorwo marahũkĩte. Reke njuge nĩ mũthenya mwega ũyũ wa gatatũ, mũthenya ũrĩa ageni aitũ othe makoragwo marĩ atumia. Ndereti citũ ciothe ikoragwo irongoreirie atumia, na ũndũ ũyũ nĩ ithuĩ twawambĩrĩirie na nĩ tũtwarithangĩtie na mbere atĩ o mũthenya wa gatatũ nĩ mũthenya wa atumia, mũgeni wa mbere, mũgeni wa kerĩ, ona nginyagia mũini. Na ageni acio nĩ a tũratanya gũkorwo nao? Tũgũkorwo na Teresia Wanjikũ Mbũrũ, tũratanya gũkorwo na Teresia Wanjikũ wa Mbũrũ. Ũyũ nĩ mũteti kuma Juja na arĩ na kĩama gĩtagwo Maendeleo Chap Chap. Atumia nĩ tũramarora mũno nĩ ũndũ wa nĩ tũramahe kanya mũno meyarie nginya kĩũteti. Thutha ũcio tũgũkorwo na Susan Nyaga. Ũyũ nĩ mũteti kuma Embu County, ũyũ ararũgama gĩturwa kĩa women rep kũrĩa Embu County na kĩama gĩa KANU. Koguo na nĩwe tũgũkorwo tũkĩhana tarĩ gũkũngũĩra ngatha na gũtuĩka tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũteti, na tũgũkorwo na mũndũ ũcio gwĩtwo Susan Nyaga. Mũini witũ, njiguaga agĩtũhũthĩra kaigo getagwo atĩrĩrĩ, kaĩ wa gĩthaka, getagwo Anita Angel. Nĩwe ndaiguire nake kaigo kau getagwo kana karĩtwa kau getagwo kaĩ wa gĩthaka, getagwo Anita Angel. Nĩwe tũgĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthenya ũcio wa ũmũthĩ nona nĩ wa atumia. Nĩ wa atumia. No ũcio ũrauma kũrĩa Juja, andũ a Juja mamũĩ mũno ta wa Karo kana Mama Karo, nĩegũka nĩgetha tũkĩrore maũndũ ma ũteti wa Juja na ũteti wa kaunti ya Kiambu mwena-inĩ wa atumia. Atumia maroiga atĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Kiambu? Nacio ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, korwo no twĩkĩrĩrwo hau ngathĩti nĩcio icio, na ndiũ nĩkĩ ciaira ũguo. Nĩ ciairĩrĩra mũno. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga ti kwega nĩ kũkũ gwathũka nĩ kũrĩa kwarutia wĩra mũingĩ, tondũ aingĩ ao, reke tuge nĩ maikirie tũmatukũ, marorete kũritaya, na mangĩritaya na nĩ aingĩ no gũkĩrigia gũgathiĩ atĩa. Tũrerwo atĩ mĩaka ĩroka, mĩaka mĩnini mũno, Njoroge, ĩroka kĩndũ mĩaka 5 10, andũ aingĩ arĩa mararuta wĩra gwa thirikari makorwo marĩ andũ akũrũ. Ũguo nĩ gũgabatarania gũkorwo na andũ marĩa megũkorwo thirikari ĩgĩkĩandĩka nĩgetha aya makĩritaya rĩ, aya nao makorwo makĩmenyera gũkĩruta wĩra. Daily Nation tũrerwo ũhoro wa karũgano kana tũrũgano tũrĩa tũtũmĩte gũkorwo kwĩna thĩna wa irio bũrũri-inĩ, na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ mbembe. Thirikari ĩkauga nĩ ĩkũrehe, ĩgacoka ĩgatigĩra athĩi mũtu marehe. Ũcio ti ũndũ mwega. Thirikari ĩkerwo nĩ gũgũka thĩna wa irio, ĩkaga gwĩbanga. Macio nĩ maũndũ marĩa ngathĩti ya Daily Nation yandĩkĩte. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa maracaria kũrũgama iturwa marĩ independent ti kũhũthũ. Nĩ kũũru. Nĩ aritũhĩrie. Nĩmenya nĩ irendwo ĩgĩthiĩ kũrĩ he signature irendwo ũkĩrũgama wĩ kĩũmbe, he signature irendwo, na signature ici no nginya ũthiĩ ũcicarie, na nĩ cia andũ matarĩ kĩama-inĩ kĩngĩ. Tarĩu for example, angorwo ũrenda kũrũgama independent wĩ kũndũ ta kwa ta Central Province kũrĩa Jubilee ĩna kura nyingĩ, mũndũ ũcio ũgũcainĩra hau akorwo ti wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo ũngĩmenya atĩ ti wa kĩama kĩa Jubilee? No weterie nginya list ya mbeca bithio nĩ IEBC ya members a kĩama kĩa Jubilee. IEBC ĩrĩa ĩraruta Aca. Aya, rĩu hau nĩho. Kahinda karĩa kauma rĩ, tondũ nĩ gacabithio rĩ, ihinda rĩrĩ rĩa independent rĩgakorwo rĩ rĩhĩtũke. Koguo rĩu nĩguo tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mekũmaka mũno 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 arĩa mararũgama marĩ Na independent. Makĩria ta ira arĩa mararũgama gĩturwa gĩa president nĩo maracoketie maratathi mao ira, kana nĩo marathiĩte rĩu gũkĩrĩkania na IEBC. Ĩ maronire ũndũ matarĩ mona. IEBC nĩ ĩrangenia. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ĩrarũmĩrĩra watho. Nĩ andũ maretua atĩ watho atĩ tondũ anga wĩ mũnene kana tondũ wĩke atĩ watho nĩ ũgũkũbĩva, gũtirĩ. Gũtirĩ. IEBC ũrĩa ĩrarũmĩrĩra watho na ũrĩa niĩ ndĩrona ĩgĩbanga maũndũ ma ithurano nĩ kĩonania kũringana na Kamau akĩ atĩ tũgeka ithurano njega na ithurano igakorwo na moimĩrĩra ma ũrĩa Wanjikũ arenda. No hoe Ngai ona nĩ gũgakorwo kwĩ kwega hĩndĩ ĩyo, na makĩria thayũ, na mũno kĩndũ gĩtũngĩa tũgĩkũhoera kũhoera mũno bũrũri nĩ thayũ na andũ. Kamau, mũndũ ahotwo rĩ, Agetĩkĩra. wahotwo ũgetĩkĩra nĩ wagũthwo. Ũgathiĩ gũcaria rĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩrora ona andũ aingĩ aya makoragwo makĩrũgama itĩ ici, Njoroge rĩ, aingĩ ao ti atĩ nĩ andũ matakoragwo na mawĩra mararuta. Aca, nĩ andũ mena makambuni mao, nĩ andũ mena biacara ciao, nĩ andũ mena maũndũ mangĩ mekaga. Ũguo ti atĩ harĩ na igũtha inene rĩgũkorwo rĩkĩmũgũtha. Wona ahotwo marĩ ona mabiacara mao, marĩ ona mabiacara, marĩ ona maũndũ mao, nĩ andũ marethũkũmĩra, nĩ andũ mareka maũndũ mao. Koguo rĩ, mũndũ ahotwo nĩ etĩkĩre gũthiĩ biacara-inĩ ciake, athiĩ mĩhang'o-inĩ yake, areke arĩa mahotana mathane, nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Kamwe tũtikorwo tũrĩkia kũrĩ andũ manjanagia na ithuĩ rũcinĩ tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ, na nĩngwenda kũgweta maigana ũna acio angĩ tũgũthiĩ tũkĩmagwetaga o ũrĩa maroka, tondũ maratwĩra nĩ arĩa maratwĩra etune Mũirũrĩ Veronica, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago Karwamba aranjĩre kũrĩa Thome, Jedida Karanja Kisii Estate kũrĩa Thĩka, Mbure wa Mũgo Ekandara, Michelle Doni Doni aranjĩra ngeithie Kamau mũno, mũndũ ũgwĩtwo Francis Kamau araiga Likoni Mombasa twĩkuo mũno, Helen Wanjikũ twĩkuo mũno kũndũ gwĩtagwo Njoro, Soweto watching nĩ Jeff Muna wa Njũgũna, Makongeni Thĩka twĩkuo Magĩkonyo, mũndũ ũgwĩtwo Ciga Kere wa Gacarage, mũndũ ũgwĩtwo Jim K Hudson kũrĩa Ngurubani Mwea, mũndũ ũgwĩtwo Kagenyi Marĩ Marĩ kũrĩa Caragita Naivasha, Kagenya Kahenya wa Wambui kũndũ gwĩtagwo araiga tũhe Ngai ũgoci nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ wa mwanya tũhetwo. Glad M Jix, mũndũ ũgwĩtwo Faith Rũraya aranjĩra atũrere kũndũ gwĩtagwo Mwĩki. Krisemi wa Krisemi kũrĩa Girigiri, Chris Peter rũcinĩ rwega Njoroge na Kang'ethe, ngotho ngatho kwĩ Jehova nĩ gũtũhe mũthenya mwerũ, gĩtengera twĩkuo mũno thĩiniĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine wa Ndero Erũirũ, Stephen Gethenya wa Kamune, Martha Ndung'u, Brenko Nyams kũrĩa Kimbo, na mũndũ ũgwĩtwo Karimi Martin aranjĩra kũrĩa gwĩtagwo Bullies, Place Poa kũrĩa Thĩka, na akaiga ageithĩrio erori othe a kũu mwena ũcio wa Bullies. Na Simozi Manait Kasmaina, ũyũ nĩ mũthigari kũrĩa Kayole, aranjĩra twĩ chonjo. Nĩ amwe arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri ciao Kamau, na nĩ nyingĩ mũno tũingĩhota gũthoma ciothe, na nĩ tũkenaga mũno, tũtiaga ũndũ ũtarĩ oro ũguo, na nĩ tũkenaga mũno. Na wakorwo wĩna kaũndũ kara ũraigua ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ, waigua wĩna ũndũ ũrenda tũhutie haha, hihi ũndũ wĩna ma naguo, twandĩkĩre ũgũthiĩ Facebook page citũ, yakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na Kamau wa Kang'ethe nĩ GTN 048 Kamau wa Kang'ethe. Thengiũ mũno. Njoe mweke wa gũkĩgeithania, ngeithia arĩa akũrũ kũngĩra, nĩ ndĩmwendete na ngamũtĩĩa, arĩa nini kũngĩra ona inyuĩ geithĩkai, mũrĩ andũ a bata na mũrũmĩrĩre makinya ma arĩa akũrũ, na rĩo rika rĩakwa geithĩkai na mwĩ karibu sana tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ. No kũrakĩa. No no kũrakĩa. Kũrakĩa. Matukũ no mareka atĩa? No marakũrĩrĩra. Ĩĩ, no marakũrĩrĩra na o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Thengiũ. Na thĩna ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mĩri. Ĩĩ, no nĩ ũrĩ marũngo. Ĩĩ, no ndũrĩ mĩri no nĩ ũrĩ marũngo. Haya haya. Ũkĩrĩ mwega o harĩa ũrĩ, ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ mohoro-inĩ maitũ ma thinacara cia rũcinĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ kũrĩa ndĩrarora nĩ thaa cigana? Nĩ thinacara na ndagĩka 11 cia rũcinĩ. Thirikari nĩ ĩcabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari thogora mwerũ wa mũtu. Minista wa kĩgĩna Henry Rotich augĩte atĩ thogora ũyũ mwerũ nĩ kũringana na gatiba ya bũrũri, na koguo endia a mũtu matiagĩrĩire nĩ gũkĩria kana gũkĩria thogora ũcio ona hanini. Mũkiri Mũthoni wa Mũkiri no ũrĩ na ũhoro makĩria. Thikũ 6 rĩu kuma rĩrĩa mũtu wanyihirio thogora, nduka imwe no cirathiĩ na mbere na kwendia mũtu na thogora wa igũrũ, gĩtũmi kĩa minista wa kĩgĩna Henry Rotich kũruta mũkana kũrĩ onjoria othe akĩmoria mathingate thogora ũcio mwerũ. Mũkana wa Rotich wathĩkĩire tũcunjĩ twa kerĩ na gatatũ twa watho wa thogora wa indo. Gũkĩrĩ ũguo, thogora mwerũ wacabithio ta ũũ: mũtu wa ngima wa kiro 1 ndwagĩrĩirwo nĩ kwendio makĩria ma ciringi 47, naguo mũtu wa ngima wa kiro 2 ndwagĩrĩirwo nĩ kwendio makĩria ma ciringi 90. Mũtu wa ngima wa kiro 10 ndwagĩrĩirwo nĩ kwendio makĩria ma ciringi 440. Ũyũ nĩguo thogora wa igũrũ biũ ũrĩa mũtu ũrĩa wandĩkĩtwo Government of Kenya wagĩrĩirwo nĩ kwendio naguo. Ũrĩa wanyitĩkana akĩwendia makĩria ma ũguo nĩ ekuoerwo makinya ma kĩwatho. Mũkana ũyũ wa thogora ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nginya tarĩki 30 mweri wa 9. Ngĩribotera Inooro thaa 3, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Ahũranĩri amwe marĩ hĩtahĩta-inĩ ya ũpresident rĩu marĩ na wagagu wa gũkinyia mũigana wa thaĩri 2000 kuma o kaunti harĩ kaunti 24. Ahũrani arĩa maragomanĩte na kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC marauga atĩ aingĩ a Kenya nĩ mekĩrĩte ciama cia kĩũteti, na ũguo nĩ ũritũ kuona a Kenya matarĩ a memba a ciama. No kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩkinyĩrĩirie gũthingatithia watho harĩ mũigana wa thaĩri iria irendekana kĩwatho kuma kũrĩ ahũranĩri acio. Maciria wa Gaciru, mwandĩki wa mohoro, nĩwe ũraingĩrania riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũtarĩria arĩa marĩĩtetwo ya president marĩa marendekana getha kũhĩtũkio nĩ ũndũ wa gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa 8 ahorani acio makinyĩtie makaya macio. Hamwe namo arĩ makaya ma ahorani kĩũmbe kwa gũkinya mũigana wa thaini 2,000 kuma kũrĩ aikia a kura kuma kaunti 24 kĩwatho. Ahorani aya makiuga aingĩ a Kenya nĩ megiritanĩtie na ciama cia kĩũteti na ũguo nĩ ũritũ kũrĩ o kuona thaini icio. 2,000 signatures. You must be from your party. If somebody from Jubilee admires my idea and he is registered with the Jubilee, he can support me, my presidential bid. It is none of our business or the IBC's business to verify if the same voter has signed for 20 people. Kamĩtĩ ya IEBC ona kũrĩ ũguo nĩ yagithĩtie kĩene iteta rĩrĩ na rĩrĩa ahũrani aya kĩũmbe maugĩte yaya gũkorwo nĩ njĩra ya kamĩtĩ ĩno kũmahingĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩu. We cannot change this. We cannot come and say let's now do away with these provisions unilaterally. Kũrĩ na ahũrani kĩũmbe 12 harĩ 18 arĩa marĩ hĩtahĩtano ya president na arĩa makang'ethanĩra na angĩ 7 arĩa marĩ ciama-inĩ cia kĩũteti. Hamwe nao arĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa ODM. Hĩtahĩtano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ ya mbarathi igĩrĩ ũndũ ũrĩa ahũrani aya kĩũmbe magithĩtie kĩene. Those organizing the debate should not come up with it is a two-horse race. It is the IEBC that will say this person, this lady is fit to sell her ideas to the country. And then somebody says, no, we have two people. If you tell us what your intentions are, then we can help you resolve some of those issues. Na ahũrani aya othe nĩ magabatarania kũneana mĩtaratara ya ũrĩa magathagania kambĩini ciao, tarĩki iria magathagania kambĩini icio na njĩra iria makagerera hĩndĩ ya kambĩini icio. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkiuga ĩno nĩ njĩra ya gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kambĩini iria kĩwatho citanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ. If party ABC is having a rally at Uhuru Park, then XYZ decides to walk there with their supporters, what happens? People will fight. What is this checklist trying to tell us? That we are trying to put in another technicality to knock out people with? I mean, it doesn't add up. Na ahũrani aya nĩ meranĩire gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kambĩini ciao, kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩranĩra waraganu. Na mũthenya wa kiumia na Jumatatũ kiumia gĩũkĩte nĩguo ahũrani othe a gĩturwa gĩkĩ kĩa president matanyĩtwo kũneana maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC kũhĩtũkio kana kũreganwo namo. Hĩtahĩtano ya president mwaka ũyũ ĩgucĩrĩirie ahũrani aingĩ makĩria gĩturwa-inĩ gĩkĩ, no arĩa magatuithania nĩ a Kenya matanyihire milioni 19.5. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru. Kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩ yũrĩtio kũhingĩrĩria nja wa gĩthurano ateti arĩa marakuruhanio na kwagarara watho na njĩra o yothe. Makĩria hĩndĩ ya mĩcemanio na maabithaa a IEBC kaunti citiganĩte, ateti amwe maugĩte atĩ IEBC ndĩagĩrĩire gwĩtigĩra kũhingĩrĩria ateti arĩa mena mahĩtia ma ungumania na gũkuruhanio na ngahĩha. Nake gavana wa Kiambu William Kabogo nĩorĩtie IEBC gũtigĩrĩra maabithaa ayo arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu matikanahĩngĩcwo nĩ ahũranĩri amwe. Maina Iregi arĩ na ũhoro makĩria. Kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio na ateti arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte kaunti-inĩ o gĩcigo na ikereka rĩakĩo. Mĩcemanio-inĩ ĩno IEBC ĩratanya gũthomithia ahũranĩri mendekithia marĩa IEBC ĩrenda nĩguo mũteti ahĩtũkio kũhũranĩra gĩturwa kĩrĩa arenda. Kaunti-inĩ ya Embu, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kũgerera kĩama gĩa PNU Gĩthĩnji Kĩragũ nĩ orĩtie IEBC kũhingĩrĩria nja wa gĩthurano ahũranĩri othe arĩa marakuruhanio na ungumania na ngahĩha. IEBC no nginya yĩtũmĩre vinya ĩrĩa ĩvetwo nĩ katiba na vinya ĩrĩa ĩvetwo nĩ watho ĩtagwĩtigĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Mũcemanio-inĩ o ta ũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, Gavana William Kabogo nĩ oririe IEBC gũtigĩrĩra maabithaa arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene kaunti-inĩ ĩyo nĩ makehokeka. IEBC personnel, casual or otherwise, who participated in nominations of Jubilee here in the county cannot participate as presiding officers, returning officers, or any role on the 8th of August elections. Kabogo arauga maabithaa acio magĩrĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũigana ũũ atĩ matikanyitanĩra na ahũranĩri amwe nĩguo kũhĩngĩca maumĩrĩra ma gĩthurano. To make sure that those people that they gave to Jubilee as experts to help them handle the nominations, we know them, we've heard about them, And we are saying they should not participate. And now I speak as a candidate, and also I speak as chairman of the Forum of Independent Candidates. Kaunti-inĩ ya Naikuru ahũranĩri a iturwa citiganĩte nĩ magathĩrĩirie itua rĩa IEBC gũtabania mĩcemanio na ahũranĩri nĩguo mamenye mendekithia tene na kwĩhũga na mahĩngĩca. Kũrĩa hatarĩ mũndũ ũgũkaya makaya marĩa tũraiguire magĩkaywo hĩndĩ ya nomination. Rĩu rita rĩrĩ nĩ tũrona ta mĩbango ĩgũkorwo ĩ mĩega na nĩ tũrahoya mũno gũkorwo na fairness. IEBC ĩgũtabania mĩcemanio ta ĩno kaunti-inĩ ciothe 47 guothe bũrũri-inĩ. Maina wa Wairegi, Inoro TV. Ihinda rĩa mwana gũciarwo rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa gĩkeno, no harĩ atumia 3,000 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ rĩrehaga itu rĩa kĩeha thutha wao kũnyitwo nĩ fistula. Fistula nĩ ndwari ĩrĩa ĩtũmaga mũtumia aremwo nĩ kũnyitĩrĩra bata mũnini, mũnene ona kana merĩ ihinda-inĩ rĩmwe. First Lady Margaret Kenyatta nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya gwetha kĩhonia kĩa ndwari ĩno cukuru-inĩ wa University ya Kenyatta, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Karo Kĩnyugo arekinyĩtie. Mĩaka 10 mĩthiru nĩrĩo Joyce anyitirwo nĩ mũrimũ wa fistula thutha wake gweterera ihinda inene arĩ na ruo rwa kũheo mwana, na hĩndĩ o ĩyo akĩaga gũthiĩ thibitarĩ agĩcagũra gũciarĩra mũciĩ moko-inĩ ma midwife arĩa mateithagĩrĩria atumia makĩheo ciana. Hadi wakati mtoto alikuwa anataka kutoka, nimeishiwa na nguvu, sina nguvu. Anasema sukuma, kichwa cha mtoto kinaonekana, sina nguvu ya kusukuma. So alinikata, alitumia wembe kunikata, na ndio akaharibu sehemu yangu ya choo. Na hau niho Joyce anyitirwo nĩ thĩna wa kũremwo kũnyitĩrĩra bata mũnene mahinda-inĩ mothe. Nikimaliza kule immediately choo inatoka. So nilikuwa sometimes nikienda mahali naogopa kukula ili nisipatikane ina mess. Korwo ndacemanĩtie nake hĩndĩ ĩyo, hihi ndangĩahotire kũhe rũgano rũrũ tondũ mũtũrĩre wake wagarũrũkĩte ũgatuĩka wa gũthutũkanio na gwĩtigĩra kuonanĩrĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Singeweza kuinama mbele ya wenzangu, nikiketi naogopa kuamuka kwa sababu nikiinuka hewa inatoka peke yake. So nilikuwa naogopa, nikikaa kwa watu ninaogopa. Ota Joyce, atumia arĩa manyitagwo nĩ fistula nĩ matũnganaga na moritũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ gũtigwo nĩ athuri ao na ningĩ makũgũra tauro cia kũnyitĩrĩra bata mũnini kana mũnene rĩrĩa wauma mateharĩirie. Talk of Pampers, one packet of Pampers is 1,500 shillings, and you could use more than 2 packets a day. Mzee yangu ametoroka kabisa, hata sina mzee. Sasa mimi niko tu na hii shida yangu. Ukweli walikuwa wananichekelea, wengine wananiambia maybe nimerogwa. O mwaka ikundi citarĩ cia thirikari nĩ inyitanagĩra na thibitarĩ cia mũingĩ nĩguo kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa fistula. Tabarĩra-inĩ ta icio nĩrĩo Joyce amenyire no ehererio gĩconoko, no rũgendo rwake nĩguo akorwo erũgamĩtie ũmũthĩ rũtiarĩ rũhũthũ thutha wake gũthĩnjwo maita mana agĩtumũkaga. Nikaambiwa kwamba wa divert choo itokee hapa kwa tumbo hapa ndio iwezeshe hiyo sehemu ya nyingine, sehemu ya chini ikaweza kupona. So far sasa nimepona na ninafurahi, niko na furaha kwa sababu I'm okay. Fistula ĩngĩnyita mũndũ akĩgĩa mwana wa mbere, ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũgĩa mwana na njĩra ya kawaida kuma hau. Ona thondekwo na hona, agĩrĩire delivery ciothe kana kũgĩa ciana guothe kũrĩa arĩgĩaga agĩe na njĩra ya operation. Kũrũmĩrĩra ũira wa atumia ta Joyce nĩkĩo First Lady Margaret Kenyatta akĩrugũria tabarĩra ya gwetha kĩhonia kĩa ndwari ĩno cukuru-inĩ wa Kenyatta University, orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita guoko arĩa mararĩo nĩ fistula marĩ oiki nĩguo mahote kũrigitwo. We should encourage them to seek help as they suffer numerous negative emotional and psychological effects due to humiliation from their smell and inability to perform their family roles. Tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3. Fistula ina dawa, fistula yatibiwa. Kuona Kuona atĩ atumia 3,000 nĩo manyitagwo nĩ fistula o mwaka o mwaka, muoroto wa mwaka ũyũ nĩ ũrĩa mũigana ũyũ ũngĩrehwo thĩ, na oho motungata ma ũrigitani marehwo hakuhĩ na atumia arĩa marĩkĩtie kũnyitwo nĩ ndwari ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Kamau, nĩwona ũhoro wa mũrimũ ũcio wa fistula ũcio twareherwo nĩ Karo Kinyugo Mwaura? Ndona nĩ ũhoro mũrimũ ũcio. Umanaga na atumia magetwo. No tũnamba gũthoma gũthiĩ ngathĩti-inĩ rĩ, hena ndũmĩrĩri nyingĩ mũno andũ mandĩkĩte, na nĩngwenda tũthome cigana ũna nĩgetha tũigue ũrĩa andũ marauga. Mũndũ ũgwĩtwo Baba Jawa araiga gaciĩ twĩ hamwe mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ngai arathime First Lady nĩ kwĩrutĩra gwaka. Nona First Lady hau akĩaria, ũcio nĩ Jeff Muna wa Njũgũna. Mũndũ ũrĩa njĩrĩtwo Kamau Mũrũthi Lion araiga Thĩka twĩ hamwe mũno, na nduka ĩmwe irendia mũtu ũyũ ũrokire na itebai handũ ha naite na wĩna mũhũri wa thirikari. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo Kamau Mũrũthi Lion. Waĩrwo wa Kibũndi akanjĩra kũrĩa Naivasha Mĩrera twĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo Jedida Ng'ang'a akanjĩra kĩa Wairera twĩ kuo, kũu nĩ Gĩthũngũri. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mshiro akaiga Naikuru twĩ hamwe, Gĩthii twĩ hamwe. Ũyũ nĩ Mike wa Ng'ondu. Nĩ ngũria, mũndũ ahotwo agetĩkĩra maumĩrĩra o mothe na agatiga kuona kaĩ o maumĩrĩra mothe kaĩ matarĩ makinyanĩru na kwambia kũ blame IEBC. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Mũrĩgĩ. Aurelia Njerũ araiga twĩ kuo mũno, twĩ matigari ma Jehova, geithĩkai kũrĩa Kĩno, twĩ kuo mũno. Ũcio nĩ Aurelia Njerũ. Nitho Rebecca Benson akaiga good morning Kenyatta Road, twĩ hamwe mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Baba Jao, mũndũ ũgwĩtwo Lucy Nyokabi akaiga twĩ hamwe mũno Inoro rũcinĩ, no geithie Kamau mũno. Ndageithĩka. Kũgeithia ũguo nĩgetha ĩtĩkĩre nĩ mandagũkinyĩria ngeithi. Asante. Joyce wa Njiro, John Mwangi wa Isa, Njogu wa Rose, Beatrice wa Mũyũ, Mike wa Ng'ondu, Pauline Mũmbi akaiga twĩ hamwe mũno gũkũ Kĩrũgũya. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ Ngai atũhete, na no nginya tũcokerie Ngai ngatho na arathime wĩra wa moko maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwasi wa Mũgĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mary Wairish kũrĩa Mpeketoni, na Julius Njoroge akaiga geithĩkai mũno, na Regina Njoroge akanjĩra ekũrĩa Syokimau. Acio nĩ amwe a arĩa mandĩkĩte, nĩ aingĩ mũno kamwe mũko mandĩkĩte ndũmĩrĩri. Na ngwĩraga mũndũ ona kũgwetwo, andũ aya ngwĩciria ũhoro nginya kũgwetwo tũkona tu akona tu nĩ twathoma message yake kana nĩ twanyita message yake, nĩ makenaga mũno na magacokia ngatho. Kengwĩre arĩa matandĩkĩte nĩ waingĩ, no ũngĩgwetwo ona niĩ githĩ ndirĩ mũmemerekia, ingĩgeithio. Ta ũrĩa ũngeithagia sana. Ngenaga. Ĩ, niĩ. Njiguaga wega mũno. Hatirĩ njĩre mũndũ. Ĩni mũndũ aiguaga wega mũno ageithĩtie. He mũndũ wagweta ũndũ hau atĩ mũtu ũrendio na itebaĩ. Kũndũ kũrĩa Thĩka. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, no kĩũria tu ndaigua gĩoka, nyendete ciũria mũno. Thirikari ĩraugire mũtu wendio na itei, ĩ thirikari ĩrenderia andũ aya atĩa? Kwenderia? Aya maratwenderia. Akĩrĩ ĩrathire ĩrarĩha andũ aya millers, andũ aya mekaga ithĩi rĩ, kana mathĩa mũtu rĩ. Athĩi. Marerwo atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cigana mũtangĩthiĩ hathara tũngĩmũne? Maraiga nĩ ciringi Haya, 90. Ĩ ũrĩa rĩu mũthĩi rĩ arenderia mwendia atĩa? Ũrĩa ũrendio kana kũringana na ũrarehwo rĩ, ũrarehwo atĩ wendetie na ite, ndũngĩthiĩ hathara, wĩna baita ũramake. Okay, nĩ ũrĩhĩirwo rent ya kũrĩa mũtu ũrĩ? Ndũĩ nĩwe wĩke mathabu maku. Haya. Rĩu kama ũngĩreherwo na 80 rĩ, ciringi 10 nĩcio markup yaku ya profit. Nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, mũthĩi mũtu rĩ aranengera ara, yani mũtu kuma kũrĩa ũrathĩrwo rĩ, nĩgetha ũkinye nduka-inĩ kũrĩa tũthi kũgũra rĩ, ũrakinya hau wĩ ciringi 90 kana ũrakinya hau wĩ ciringi 80? Ndũngĩkinya wĩ 90. No nginya ũkorwo wĩna ciringi cia baita ya mũgũri, tondũ nawe ndũngĩkĩendia hathara. O reke rĩrĩ, reke twĩrwo nĩ ũyũ ũrendia mũtu rĩ, ũrakinya na mbeca cigana nduka-inĩ? Tondũ angĩkorwo ũrakinya wĩ ciringi 90 nduka-inĩ rĩ, ndangĩendia 90, tondũ nyũmba ĩyo nĩ ararĩha rent, nĩ ararĩha thitima, ena aruti a wĩra na nĩ arenda baida. Ona noguo na ira, mũthenya wa ira, nĩronire thirikari nĩ ĩrekĩrire ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ ya thirikari. It is gazetted, mũtu wagĩrĩire kuma ciringi 90. Koguo ũngĩkorwo ũkĩendia Thirikari nĩ ĩrĩ nduka ciayo? Ndĩrĩ, no nĩ yagĩrĩire kũrũmĩrĩra na gũthingatithia. Ĩ, watho. Kũrũmĩrĩra na gũthingatithia ũrĩa mũtu tũrenderie. Thengiũ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, tũtikaraga in isolation, no tũrĩ watho, nĩ kũrĩ mĩkana na mĩtaratara. Mĩtaratara, watho na mĩtaratara rĩ, no nginya ũrũmĩrĩrwo. Twanjĩrĩrie na The Standard. Ĩ, twanjĩrĩrie na The Standard. Njoroge, no kĩririkane atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ thoko ĩrĩa yatha, na mũndũ endagia kĩndũ ũrĩa arona kĩagĩrĩire, tondũ ta rĩu rĩ, ndũngĩnyenderia mũtu Kayore ciringi 90, ũcoke twathiĩ, nĩ ngerekano ndĩraheana, twathiĩ Kariceni rĩ, ũnyenderie ciringi 90, na nĩ ndĩũrutire Kayore ndaũtwara nginya Kariceni. Ĩ nĩ ũkũkĩndĩha maguta haya? Ndũtige gũtwara. Eh? Ndenderie gũkũ. Haya, gũkũ ti kwega gũkũ gwa aruti wĩra a thirikari. Tondũ Andũ aingĩ nĩ makĩrĩtie mĩaka kana me hakuhĩ mĩaka 50 ĩrĩa ĩkoragwo ĩ hakuhĩ mĩaka ya kũritaya. Na rĩu ririkana nĩ tũrageria kana thirikari ĩna mĩbango ya gũkinyithĩria kĩroto gĩa 2030 kana vision ya 2030, kĩoneki gĩa 2030. Na rĩu rĩ, andũ angĩkorwo makinyĩtie hakuhĩ mĩaka 50 thaa ici rĩ, nona matingĩkorwo mũbango-inĩ ũcio wa 2030. Nĩguo. Yes. Kũrakirwo mathabu nĩ thirikari. Nĩ page 6. Page 6. Thirikari yatarire andũ arĩa marutaga wĩra kwa wa thirikari wa mũingĩ mwaka wa 2014 2015, gũkĩonekana nĩ kwarĩ na makĩria ma andũ 36,074, arĩa nĩ makĩria ya nuthu ya andũ arĩa marutaga wĩra wa thirikari marĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 46. Ũguo nĩ kuga mĩaka mĩnini mũno ĩroka andũ acio nĩ megũkorwo makĩritaya. Maritaya rĩ, nũ ũgatigwo akĩruta wĩra? Wa kũruta wĩra ũcio ndangĩaga, tondũ o mwaka nĩ tũraciara na o mwaka nĩ tũrathomithia na nĩ tũra graduatithia andũ, githĩ tiguo? Koguo thirikari nĩ ĩbange ũrĩa ĩrĩandĩkaga andũ acio arĩa marathiĩ magĩkaga atĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa mũritũ wa Njoroge nĩ atĩ o mwaka mbeca nĩ ikuongerereka cia kũrĩha andũ aya maritaya. Ũmũthĩ ũyũ marĩhagwo ciringi birioni 55 o mwaka, andũ arĩa mahurũkire wĩra, arĩa makĩritaire. Icio nĩcio mbeca iria marĩhagwo. Gwĩkinya mũthia wa mwaka wa 2018, mbeca cia andũ acio igũkinya birioni 66 kana birioni 66 cia kũmaritaithia. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo tatarĩte rĩrĩ kana mbeca ta icio rĩ, nĩ njiganu kũrũgamĩrĩra budget ya ũgima wa mwĩrĩ guothe bũrũri-inĩ. Haya, rĩu mongerereka rĩ, Nĩ ndanyita ũrĩa harerwo. Harerwo atĩrĩrĩ, mbeca ici cia kũmaritaithia rĩ, nĩcio budget ya ũgima wa mwĩrĩ ĩhũthagĩra mwaka mũgima. Ona Imagine, kũhe andũ ndawa, maternity, kila kĩndũ. Icio nĩcio ciganĩte kũritaithia andũ arĩa mararitaya. Haya, rĩu nĩ waigua nĩ mekuongerereka ica ikuhĩ, tondũ aingĩ ao nĩ megũkinya mĩaka ĩrĩa ya gũkĩritaya. Koguo na mbeca ici no ikuongerereka. Rĩu thirikari ĩgũkorwo na mathĩna merĩ. Thĩna wa mbere nĩ atĩ andũ nĩ maritaya aingĩ hĩndĩ ĩmwe, koguo no nginya mbeca cia kũmarĩa ciongerereke. Thĩna wa kerĩ nĩ kwaga andũ marĩ na ũgĩ wa gũtungatĩra mũingĩ, tondũ mũndũ ũrutĩte wĩra wa mũingĩ mĩaka 30, 35 rĩ, ndahana ta mũndũ ũrandĩkirwo hwaĩ, kana tiguo? Ona wĩra mawĩra mamwe nĩ maritũ mũno. Tũthi page 8. Page 8 ti kũhũthũ, nĩ kũritũ na kũritũhĩte guothe. Andũ aya maracerite nĩ mararĩ kwa IEBC mũthenya wa ira gũgĩkinyia ũhoro wao, nĩguo tũrerwo haha, nĩgetha makĩrwo mawatho, mĩtaratara ya mawatho na maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩrorwo nĩgetha mũndũ akĩrwo we nĩ wahĩtũka gũkĩhũranĩra gĩtĩ. Tũrerwo kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo na nditimũrano nene kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombasa, Hassan Joho governor ndageciria atĩ egũcoka na njĩra hũthũ, nĩ ekũritũhĩrwo. Na njĩra nguhĩ, magavana mothe matandatũ ma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ megũkorwo na ihinda iritũ mũno kumana na rũhuho rũrĩa rũrahurutana kĩanda kĩu rwa kĩama gĩgwĩtwo Jubilee. Na ũhoro ta ũcio nĩguo ndĩrona karatathi namba 9, kũrĩa tũrerwo ona kũrĩa Rift Valley, Njoroge, ti kũhũthũ nĩ ũndũ wa andũ aya maretwo independent. Rũhuho rwa andũ independent nĩ rũhurutanĩte na rũkahana ta rũgwĩtĩkĩrĩka Rift Valley. Rũhuho rwa mũndũ ũgwĩtwo Kanu nĩ rũkĩte na rũkonekana nĩ rũingĩrĩte andũ-inĩ mũno. Kĩama kĩa Gavana Isaac Ruto, CCM, onakĩo kĩrĩ gũtonya andũ-inĩ mũno, na gũkonekana Jubilee nĩ ĩgakorwo na ihinda iritũ kana nĩ ĩkahũthĩra indo nyingĩ na kũiguithia andũ mũno kĩrĩa gĩtũmi kĩa mathure andũ a Jubilee tu kũrĩa Rift Valley, tondũ nĩ waigua hena andũ atatũ haha. Kwĩna andũ marũgamĩte independent na nĩ aingĩ Rift Valley, kwĩna andũ marũgamĩte na KANU nĩ aingĩ, kwĩna andũ marũgamĩte na gĩkĩ kĩa Gavana Ruto, Chama cha CCM. mashinani. Koguo arabu hena Jubilee. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũmwe ngathĩti ĩrauga kũritũ mũno harĩ kĩama kĩa Jubilee. Ta rĩu ta tũthiĩ Naikuru. Naikuru kwĩna andũ 100 arĩa mararũgamĩte nominations maragwa, mararũgama marĩ independent. Andũ 100 ndũngĩmahũthia, Njoroge, ũgĩka Nĩ aingĩ ithabu. mũno, nĩ aingĩ mũno. Gavana Kĩnuthia wa Mbũgua rĩ, githĩ ndararũgama arĩ independent? Mũtutho John githĩ ndakĩrĩ hau? Haya, Lee Kinyanjui rĩ, githĩ ndakĩrĩ hau? Kĩu nĩ kĩa gavana. Kĩu nĩ gĩtĩ kĩa Ona gavana. Paul Ben. Haya, ĩĩ, Senator Paul Njoroge nake ndakĩrĩ hau na kĩama gĩa KANU? Kwĩna mũndũ ũretwo Peter Koros wa CCM, na kũrĩ na Senator James Mũngai ũrĩa ũrarũgama arĩ independent. Ũcio ti ũndũ mũhũthũ kũrĩ Jubilee. Kambĩini ĩyo no nginya ĩhũrwo wega. Nĩ tũke rĩrĩ, thĩna ũcio ũrona ũrĩ Rift Valley wa andũ aingĩ independent noguo ũrĩ gũkũ Mount Kenya, kũrĩa rĩu maũndũ marathiĩ macenjetie. Na wona twathi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, nĩ ndĩkũhe ndeto tondũ nĩ nyandĩke cia atĩ Kiambu rũhuho nĩ rũracenjirie, kana andũ aingĩ Kiambu nĩ maranjia kuona andũ independent na njĩra ĩngĩ, nĩ maranjia kũmamũ Kũmamũkĩra. Kũmamũkĩra. Icio nĩ ndĩkũhe wona twathi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, tondũ nĩ ndona ciandĩkĩtwo cia ũrĩa rũhuho rũrũ rũcenjetie. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtaaramu ũmwe haha ũretwo Philip Chebunet, nĩ mũrutani wa university, atĩ Deputy President William Ruto no nginya arute wĩra mũno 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 na kĩo kĩingĩ mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩa na kura cia Jubilee kuma kũrĩa Rift Valley, tondũ rũhuho rwa independent rwa KANU na rwa CCM rũhurutanĩte mũno mũno mũno, na no rũrũnde andũ aingĩ mũno a Jubilee Rift. Mũnyaka ũrĩa menaguo nĩ atĩ aingĩ, tiga rĩu kĩama gĩa CCM rĩ, ciama icio ingĩ ciothe iranyita mbaru President Uhuru wa Kenyatta. Ũcio noguo mũnyaka ũrĩa menaguo. Otherwise korwo atĩ ta KANU ĩrarũgamĩra ĩranyita mũndũ ũngĩ mbaru, nĩ kũngĩakorwo gwĩ kũritũ mũno. Tũthiĩ namba 10. Page 10. Mheshimiwa Raila Odinga nĩwe ũkuĩte bendera ya NASA. Arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩhota kũnyita mbaru andũ matarĩ kĩama, andũ independent. Tondũ nĩkĩ? Tondũ gwĩka ũguo nĩ ekũhũrwo nĩ kĩama gĩake, tondũ arĩ na kĩama kĩa ODM, na ODM nĩ ĩrekire nominations na ĩragĩthurĩrwo andũ arĩa maragĩthurirwo, ĩrĩ tiguo? Rĩu gũcoka gũthiĩ kwĩra atĩ ona independent no mũmathure ĩ, egwĩka ũguo nĩkĩ nena kĩama? Githĩ ti mũndũ ndendagia kĩama gĩake? Rĩu akauga kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩragiria anyite mbaru andũ arĩa matarĩ na kĩama, tondũ arenda andũ a kĩama gĩake mathurwo. Njoroge, rĩu githĩ ndũrĩ wa Kĩambu? Ũngĩenda kũrũgama rĩ, Kĩambu rĩ, no anjie kwaria cia Nyandarua? Githĩ ndũkwaria cia kwanyu? Rĩu Raila we arauga araria cia kĩama gĩake, andũ a kĩama gĩake kĩa ODM mathurwo. Ndangĩhota kũnyita mbaru mũndũ ũtarĩ kĩama kana mũndũ wa kĩama kĩngĩ. Mũthenya wa gatatũ Raila nĩ agathiĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa Madaraka mweri 1. Nĩ mũthenya wa kana, nĩ kana? Ĩ, nĩ kana. Nĩ agathiĩ, na mũthenya wa kiumia nĩguo agatwara maratathi make ma gĩtĩ gĩa president kwa IEBC, acoke athiĩ mũcemanio kũrĩa Jacaranda. Araragia hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe andũ arĩa othe marahotirwo thĩinĩ wa ODM, arĩa mararirie marĩ na marakara maingĩ mũno na marauga nomination cia ODM ciarĩ wana mũtheri. Nĩguo maraigaga. Page 19. Page 19. One rĩu tũtiakinya harĩa ngũgĩkwĩrĩte, ti kũhũthũ Mount Kenya. Mũndũ ndakae gwĩciria tondũ ena tigiti wa Jubilee atĩ nĩ akaingĩra. Ti kũhũthũ. Ngathĩti ĩratwĩra hena maũndũ maigana ũna andũ makarora. Andũ nĩ makarora mũndũ ũyũ woka arĩ independent, na andũ nĩ makarora mũndũ ũcio ekirwo atĩa hĩndĩ ya nominations, tondũ nĩ kũrĩ amwe marahũrirwo igokora hĩndĩ ya nominations. Kũrĩa kũritũ mũno mũno, na ngathĩti ĩrauga daggers kana njora nĩ nore cia kĩũteti, tondũ ti cia mbara, nĩ Kĩrĩnyaga na Kiambu. Kĩrĩnyaga kĩhĩtahĩtano gĩ gatagatĩ-inĩ ka Anne Waigũrũ wa Jubilee na Martha Karua wa NARC Kenya. Ona gũtuĩka Anne Waigũrũ arĩ na arĩ ikinya mbere nĩ tondũ wa kĩama, nĩ gũkorwo arĩ na tigiti wa Jubilee, Martha Karua onake ti mũndũ wa gũthakwo nake. Nĩ akoretwo ũteti-inĩ na arĩ na ũgĩ wa kĩũteti wa mĩaka mĩingĩ gũkĩra Anne Waigũrũ, na kĩama gĩake kĩa NARC Kenya no igua nĩ kĩranyita mbaru President Uhuru wa Kenyatta. Ũguo andũ acio erĩ, ũmwe wao no atuĩke gavana. Ndũkamahũthie. Nĩ tũke kwanyu Kiambu, Njoroge. Mheshimiwa Ferdinand Waititũ maũndũ make nĩ macenjetie. Fortunes are changing, ĩtiguo? Nĩguo handĩkĩtwo haha. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa ũronekanaga ta Waititũ akoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana wa Kiambu na njĩra hũthũ nĩ ũcenjetie, tondũ rũhuho rwa William Kabogo rũrahurutana kuma kĩrĩma Mbogo nginya Maĩ Mahiũ, ituri na matũra mothe ma Kiambu. Andũ nĩ maracenjia meciria na makona hĩ ya Ngai kaba Kabogo. Na tũkerwo haha atĩrĩrĩ, Waititũ ndakae gwĩciria atĩ nĩ akona gĩtĩ kĩu na njĩra hũthũ, tondũ Kabogo arĩ kuo na independent. Nĩkĩ? Wa mbere, Kabogo arĩ na mũnyaka wa gũkorwo nĩwe gavana ihinda-inĩ rĩrĩ wa Kiambu, ĩtiguo? Na handĩkĩtwo ena financial resources to boot. Indo enacio. Wa gatatũ, nĩ ararutire wĩra mũnene na nĩwe mũtongoria wa andũ maretwo Kenya Association of Independent Candidates, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra. Andũ nĩ mararora andũ acio rĩu na ritho rĩngĩ, makona ta mangĩmacokia ũguo. Kiambu tũkerwo onakuo nĩ gũkaritũha. Tũthiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ti kũhũthũ. Mũndũ ũgwĩtwo Wahome wa Gakuru nĩwe wĩna tigiti wa Jubilee, no tiwe wika ũrahũranĩra gĩtĩ kĩu. Nĩ agacemania na ũrĩa ũrarĩ running, ũrĩa warĩ running mate wake wa tene, Patrick Mũnene wa Kairũ, ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa DP, na nĩ arendeka mũno nake. Na mũndũ ũretwo Samuel wa Maathai nĩwe gavana ihinda-inĩ rĩrĩ, ũrĩa ũrarũgama arĩ independent. Nona kĩu nakĩo ti kĩhũthũ. Kĩu nĩ kũritũ. Kũu nĩ Nyĩrĩ. Gĩtĩ gĩa seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ ti kĩhũthũ, nakĩo kĩrahũranĩrwo nĩ billionaires, andũ mena mbeca Njoroge, Ephraim Maina wa Jubilee na Dan wa Mahiũ independent. Kũu nakuo ndũngĩmenya gĩgathiĩ nao, mũingĩ nĩguo ũgatua itua. Nĩ tũthiĩ Embu. Gavana Martin wa Mbora wa Jubilee onake arĩ na ihinda iritũ mũno, tondũ atindĩkĩtwo gũtindĩkwo nĩ Senator Lenny Kivuti wa Maendeleo Chap Chap. Lenny Kivuti mbeca ndũkũmuonia gũcaria, nĩ acirĩ, nĩguo tũrerwo haha. Haya, kĩngĩ kũngĩ no agweta ũhoro wa Meru, Munya na Kĩraitũ Mũrũngi. Ĩĩ, nĩ aca ndigwetete Meru. Ĩĩ, kũu nakuo kũratuĩka rĩ gĩetereirwo gwetererwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya, ena kĩama gĩake gĩtagwo PNU, nake Kĩraitũ Mũrũngi arĩ na kĩama kĩa Jubilee, na mararũria gĩturwa kĩa ũgavana. Nakuo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tharaka Nithi, Tharaka Nithi, gavana wakuo thaa ici etagwo Samuel Ragwa, na nĩ aimire kĩama kĩa Jubilee agĩthiĩ kĩama gĩtagwo NARC Kenya. Rĩu magũgĩcindana na mũndũ ũretwo Mũthomi Njũkĩ. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Chuka Igamba Ng'ombe, nĩguo gwĩtagwo Chuka Igamba Ng'ombe. Mũmbunge wa kũu gwĩtwo Mũthomi Njũkĩ nĩwe megũcindana nake gĩturwa-inĩ kĩu kĩa mwena ũcio wa Tharaka Nithi. Women rep wa Nyĩrĩ, gĩtĩ kĩu nakĩo ti kĩhũthũ. Rahabu Mũkami nĩ arona no ahote kweria mũmbunge Priscilla Nyokabi, ũrĩa ũrathire independent, no to ũndũ mũhũthũ onaguo. Erĩ makoretwo magĩcindana, Mũkami ahotirwo nĩ Nyokabi na rĩu Nyokabi arahotwo nĩ Mũkami, koguo ti kũhũthũ nakuo. Nĩ tũthiĩ rĩrĩ Mũrang'a. Senator Kembi Gĩtũra nĩ ekũhũthĩra kana aratanywo kũhũthĩra ũgĩ wake wa mĩaka mĩingĩ gũtigĩrĩra nĩ ahota Irũngũ wa Kang'ata, mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa wĩna tigiti wa Jubilee, thutha wa kũmũhota kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Jubilee gĩa gĩtĩ gĩa Senate. Tiko waigua mũndũ nĩ oka arĩ independent rĩ, arĩ ũrĩa oĩ na arĩ ũrĩa onete. Nĩ tũthiĩ gĩtĩ kĩa women rep. Gĩtĩ kĩa women rep kũrĩa Mũrang'a nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ, Sabina Wanjirũ wa Chege na Waithĩra Mwithĩrania. Former radio presenters. Former radio Memerekia, ĩĩ, andũ tũĩ. Nĩ Sabina Wanjirũ wa Chege na Waithĩra Mwithĩrania. Waithĩra twanaruta wĩra nake mĩaka na ndanaruta na Sabina. Yes, ona Sabina twanaruta nake kũrĩa gwa Kameme. Kiambu nĩ Seneta Kimani wa Matangi na Karũngo wa Thang'wa, onake arĩ mũmemerekia. Karũngo wa Thang'wa arathire independent thutha wa kũhotwo tigiti wa Jubilee. Gatũndũ South ti kũhũthũ. Moses Kuria ekũgigenyana na rĩrĩ na mũtumia wa former MP Joseph Ngugi, etagwo aretwo Joyce Ngugi. Yes, koguo ti kũhũthũ. Koguo othe twagweta gũtirĩ, no gũthiĩ ũrĩa. Nĩkĩ wakiri Karanja Kabageka hau thĩ? Ahotwo tigiti wa nomination ya Senate na Ikuru rĩ, aronire arũgame Njoro. Arathiĩ kũrũgama MP. Hija. Ndũkagwete ũndũ. No he ũndũ aigĩte haha. Araigire atĩrĩrĩ, ona ahotwo araigire gĩtĩ gĩkĩ kĩa Senate rĩ, gĩkĩ arahotirwo nĩ Susan rĩ, it is overrated. Nginya ndigakĩgwete ũndũ. Nguga ũgũikia kĩngĩtũma kura ciage. Ndina ũhoro nĩ kuga araigire atĩrĩrĩ, It's even overrated. Nĩ kĩrekĩrĩrwo mũno na tiguo. Na atĩrĩ Thirikari ĩ mahĩtia yekire. Ngathĩti ĩno ndĩrĩ na maũndũ maingĩ, tũramuramura ng'ano ta igĩrĩ ithatũ. Kuga gĩturwa nĩ overrated nĩ kuga atĩ Nĩ kĩrekĩrĩrwo mũno na Na hatirĩ tiguo. ũndũ kĩhana. Ĩĩ, ya yani kĩrĩ hau o ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrĩrwo mũno na tiguo. Thirikari yekire mahĩtia merĩ. Ihĩtia namba ĩmwe, Page 2 ya Daily Nation. Yes, ĩĩ, na nĩyo ĩroiga thirikari nĩ ĩretĩkĩra mahĩtia mayo. Thirikari nĩ yaugire nĩ gũtũrehera mbembe. Kuma kũrĩa Mexico nĩgetha tuone mũtu. Handũ herehe rĩ, yatigire kambuni private icio irehe mbembe icio. Njoroge, ũngĩrehe kĩndũ, wĩrehere kĩndũ rĩ, bei no ũrĩka atĩ. Ihĩtia namba 2 thirikari yekire nĩ kwaga kũrehe mbembe hĩndĩ ĩrĩa yamenyire atĩ kwĩna thĩna wa mbembe. Yetigĩrire nĩkĩ? Atĩ mangĩarehire mbembe mangĩahũrirwo nĩ NASA atĩ marehe mũtu wa hĩndĩ ya kambeini, marehe indo cia hĩndĩ ya kambeini. Koguo thirikari ĩkĩigua guoya gwĩka atĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi wa Kenya amenyire atĩ aragũrĩrwo mbembe raithi nĩ thirikari, agĩcaria thoko, agĩthiĩ nginya South Sudan agereirie Uganda, kũrĩa akorire mbembe ciake nĩ ekũgũrĩrwo ikũnia 3600, na gũkũ thirikari yagũraga 3000. Hĩndĩ ĩyo thirikari ndĩngĩabondire kũgũra 3600. Ĩĩ, ũngĩka atĩa wĩ mũrĩmi? Githĩ ndũkwendia kũrĩa ũrakĩona kĩndũ? Rĩu hau thirikari ĩgĩkorererwo ĩtebangĩte na ikũmbĩ rĩgĩkorwo rĩtarĩ kĩndũ, na nĩkĩo ũrona tũrĩ na thĩna ũyũ wa mũtu. Sawa sawa. Na page 3 harĩa thĩ rĩ, ira nĩ kũrarugũririo nyũmba ĩ ĩgũkorwo ĩ Africa's tallest building. Ĩrakwo kũ? Ĩgũkorwo ya mita 300 kũraiha, nĩ haha Upper Hill, na ĩrarugũririo nĩ president mũthenya wa ira. Na rĩu ĩgwĩtwo Pinnacle Tower. Nĩ njega. Ĩgũkorwo na mũkawa mũnene mũno, no ĩgũkorwo ĩ ndaihu, ĩgũkorwo na rĩrĩ, ĩgũkorwo na floor 45. Nyũmba ĩrĩa ndaihu mũno Nairobi nĩ ya ngoroba cigana? Nĩ 36 ĩno Times Star ĩto tũmĩtaga, ĩno itũ tower tũmĩtaga atĩa? Ĩno tower itũ ĩno ya Gũkũ. KRA, gũkũ KRA. Times Tower. No nĩ harĩ ĩngĩ nayo ĩroka ĩretwo Britam Towers, ona no ndaihu, no rĩu ĩno ĩrakũica thaa ici rĩ, ĩno Pinnacle Tower nĩyo ĩkorwo ĩ ndaihu mũno gũkũ, in fact Africa. Nĩyo nyũmba ĩrĩa na ĩkũhũthĩra bilioni 20 na milioni 600 gwakwo. Bilioni 20 nyũmba ĩmwe? Ĩni no igua ĩkorwo na ngoroba 45 na 42 nĩ cia gũikarwo. Na 42 nĩ cia gũikarwo, icio ingĩ nĩ mĩkawa na marumu. Nĩ njega, ti nyingĩ bilioni 20. No tara floor 45. Itigũkĩiganĩrwo na cuma rĩu haha, contract ndekũhũna. Nĩguo ngwendaga gũkwĩra, rĩu akĩrĩkia he gũkorwo na ena mũciĩ runda. Ĩni, of course, ĩni bilioni 20 ũrona wona ci nyingĩ. Bilioni 20. Ti nyingĩ. Barabara ya Thika highway yakire na kĩ? 34. 32 kana 30. Ũkinyĩte Gĩthũrai. Ehe, nginya Thika ũhĩtũke. Tiguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, harĩ angĩkorwo yakirwo na 30 kĩndũ rĩ, ũgĩaka ĩno ũgĩkinyĩte Gĩthũrai. Bilioni 20 ti nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ kana? Aca, Njoroge. Hau igũrũ wa page ĩyo nĩ ngwenda kũhutia ũndũ ũngĩ. Kũrĩ arũme me indo. Ĩĩ, he handũ o hau page 3, hau rũgongo ũngĩrora nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. Ngũgĩ nĩ Professor Ngũgĩ wa Thiong'o, nĩ araheirwo honorary doctor of letters degree university nĩ ĩtagwo Yale, mũthenya wa ira, mũthenya wa Jumatatũ, na maraheirwo kana honorary degree ĩno mena mũndũ ũgwĩtwo John Kerry, ũyũ nĩ former secretary of state wa kũrĩa US, na mũndũ ũngĩ ũinaga wĩtagwo Stevie Wonder. Good, tũrĩkie na ngathĩti ĩno, coke page 1. Inyuĩ mũracaria gĩtĩ, andũ independent, mwĩna ihinda iritũ. Mũthenya wa ira a gĩtĩ gĩa president nĩo maraheagwo ũhoro, marerirwo atĩrĩrĩ, ũthiĩ thĩinĩ wa county 24, ũcarie andũ 2000 matarĩ a kĩama, makwandĩkĩre na magũcainĩre, makwandĩkĩre na ũrehe maratathi macio tũmarore, tũrore kana andũ acio me kĩama na kana signature icio makũhe nĩcio, nĩgetha tũgwĩtĩkĩrie kũrũgama gĩtĩ kĩa president ũrĩ independent. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩhoteka? Nĩwamenya rĩu thĩna, tigiti icio ũracaria kana saini icio ũracaria rĩ, nĩ cia mũndũ wĩ kĩama-inĩ kĩngĩ, ũkwĩka atĩa? Yes, ĩtiguo rĩu twakĩrwo haha, ingĩ o nĩ megũikio nja. Mũno ona amwe tarĩu ndionire etagwo Nzani, nĩarenda gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩngwenda ũthiĩ page 62. Rĩu athiĩ igoti-inĩ gwĩka atĩa na nĩ andũ atarĩ? Atĩ nĩ ũratwara hinyĩrĩrio. Na kĩ akĩrĩ watho wĩkĩrĩtwo IBC nĩ ĩrũmĩrĩre watho to the letter. Ĩĩ, watho ugĩte atĩa ũna na ũna, ũrũmĩrĩrwo hatarĩ kũiguĩra mũndũ tha. Akorwo wĩrĩtwo ũrehe marĩtwa ma andũ 48,000, thiĩ ũrehe, na matigakorwo marĩ memba a kĩama, na signature ciao itwarane na iria twĩ nacio. By the way, bũrũri no nginya ũikare ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho. Nĩguo watho no nginya ũrũmĩrĩrwo. Rĩu kaunti 24 mũndũ ekũruta kũ? Ndĩreũria tawe. Haya, rĩu rĩ, ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ, kana ũmũthĩ ũtukũ rĩ, kũrĩa page 62, ũmũthĩ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka Manchester United magĩthaka na Ajax Amsterdam. Ĩno nĩ ngucanio ya final ya kũrũĩra gĩkombe gĩtagwo Europa League. Kĩrĩa kĩratũma ngucanio ĩno ĩkorwo na bata nĩ atĩ ona Manchester United yahota ĩgũthaka ngucanio cia Champions League kĩmera gĩũkĩte. Ndĩrarega kũgweta Ajax nĩkĩ? Ajax ĩrarĩkirie namba igĩrĩ ligi-inĩ ya bũrũri wao, ligi ya bũrũri wao wa Holland, koguo already nĩ qualifyĩte ngucanio cia Champions League, na ĩno nĩ ngucanio macambĩki maingĩ megũkorwo makĩrorera, na makĩria macambĩki ma Arsenal makĩenda mathakage ngucanio cia Europa na Manchester United kĩmera gĩũkĩte. Mũthenya wa rũciũ ũcio nĩ ngakwĩra Eh, kũrathiĩ. eh, reke tũrĩkie biũ na ngathĩti. Ĩkĩra ngathĩti ya The Standard page 1, hena ũhoro ũkũriganĩire haha na tiwega ũkĩriganĩra. Kũrĩa Ngeretha rĩ, Ngeretha ndũĩ nĩyo yatwathire mũndũ ndegũgĩtuthũra bomu akoraga andũ 22 kũndũ kũretwo Manchester mũthenya wa ira. Mbica ĩyo nĩ ĩroneka haha. Borithi cia Ngeretha igĩthiĩ kuo gũthaitĩra, na kũratuĩka mũgeri ngerwa ĩno rĩ, aciarĩirwo Ngeretha no oimĩte bũrũri-inĩ wa Libya. Aciari ake nĩ a kuma bũrũri wa Libya, na morire Libya thutha wa Muammar Gaddafi kũingatithio. Rĩu arakĩgera ngerwa ĩno arakĩũraga andũ, na gũkĩrĩ ũguo bũrũri wa Ngeretha ũrakĩra andũ mehũge mũno. Ona Kenya nĩ tũrerwo twĩhũge mũno. Wakorwo wĩ handũ wĩkũ wĩ ũndũ wone handũ ũndũ ũtarathiĩ wega, ũkorwo wĩ maitho mũno kũmenyithia borithi. Nĩ wega kũhutia ndeto icio, tondũ itoi ici nacio ndiũĩ ciendaga atĩa, ciendaga tũikare atĩa. Nĩ matũninire mũno kũrĩa Ngeretha, maroragire andũ 22 mũthenya wa ira Ngeretha rĩ. Bũrũri wa Ngeretha nyonaga, Kenya na Ngeretha nyonaga tarĩ mwana na cũwe. Ĩĩ, hĩndĩ nĩo magĩtũ colonize-ire. Ĩĩ, twarĩ rungu rwao kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno, na kwarĩ na kĩgirĩko kĩnene, no nĩ twacokire magĩtũnengera wĩyathi. Hareke twambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna wakamũira tũinĩirwo nĩ Anita Angel. Mũndũ ũgwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo araiga andũ arĩa marerũgamia kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president na nĩ maremetwo nĩ gũkinyia thaĩri 2000 rĩ, nĩ meherere gĩtama. Yes, atĩ Magagĩthurwo nũ angĩkorwo nginya thaĩri nĩ ciraga? Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo ekũrĩa Thĩka, nake gatwĩ hamwe mũno Inoro rũcinĩ. Na gũtinda atĩ rĩu nĩ cira ĩ atĩ rĩu na we nĩwe ndũkona kura icio. Ĩ, makĩria gĩa president. Ĩ, ũtinde ũgĩthiĩ cira igoti-inĩ na ndũrĩ na kura makĩria yaku. Ĩ? Nĩ mũndũ ũngĩ wa Njoroge one kura ĩrĩa nayo no yake. Ĩ. Baba Jao araiga atĩrĩrĩ, kũroneka Mount Kenya nĩ kũritũ mũno, mũndũ eke kambĩni ciake biũ. Nĩ mũndũ eke kambĩni biũ. Ĩ, Njoroge geithĩ kana ũgeithie gavana wa Ngogoyo, no ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ andũ acio mararũgama president amwe ona ndirĩ ndamaigua, ona ndĩrarigwo kana marĩ marĩ ona mwĩhoko. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Kush. Nyonaga amwe tarĩ gũcaria ngumo, naigue kana arĩ kuo, arĩ kuo nĩ ndarũgamĩte. Rĩu koguo akaigua Kamau, Ndanarũgama. Kamau, Kamau, Kamau ũcio ũngĩ akaigua erwo ona ndanakinyia kura. Ĩ, ona ndagwetagwo nginya centa nyingĩ. Haya, mũndũ ũcio ona kwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo watho kwĩrwo gĩtĩ gĩa president gĩtirĩ rũgamaga makĩria ma andũ erĩ, nĩgetha mũingĩ watiga gũthumbũrwo meciria. No makĩrĩ na kĩhoto kĩao kĩa demokrasia, no nĩ mati- nĩ me- nĩ ma- no nginya makĩrũmĩrĩra watho, nĩ acarie kura 2000 o county county, akinye county 25. 24. Ĩ. Acio nĩ andũ 48,000, no nginya eke ũguo. Ĩ, hau hatirĩ ũndũ wa Acoke hĩndĩ ya nomination atware athi na mbia kwa IEBC, tondũ he mbia irĩhagwo. Tigũthiĩ ningĩ kwanjia kuga mũratwĩtia ciringi 1 mirioni tũrute kũ? Nĩũĩ, Haya. tũtingĩrũgama andũ milioni 45 gĩtĩ. Ĩ. Haya, menyai kũruta wĩra na guoya gũcũngagĩrĩria hathara, na koguo mũtikanacokere mahĩtia mau rĩngĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndũgĩre akĩaria ũhoro wa ithurano ici iroka. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Mũrĩge araiga kĩhuhũkanio gĩgoka kũrĩ gĩgoka kũrĩ mbĩri ĩrĩa kĩgunaga, gĩoka kũrĩ mbĩri ĩrĩa kĩgunaga kana mbũri ĩrĩa kĩgunaga. Independent candidate kũrĩ o arĩa mekũgunĩka, no itua rĩa mũico rĩna Wanjikũ mweri 8 wenana. Ũndũ wa bata nĩ gwĩtĩkĩra maumĩrĩra na gwĩthema ngũĩ, koguo ĩkĩuga nĩ gĩũka kũrĩ o mũndũ ũrĩa kĩgunaga, ĩtiguo? Haya, Miriam Njoroge araiga mũtu gũkũ na nyuki ũrakinya na ũgathira na ihenya mũno, supermarket ciothe iranina gũgĩkinya thaa 11. Ona we ndarĩ ararĩa mũtu ũcio, aretwo Miriam Njoroge. Ĩ, mũndũ ũgwĩtwo thikĩrĩria Kamau, nĩ gũkũrĩtie ũrĩa mũtu ũraima. He mũndũ ũretwo Francis Auga atĩa? Kuria, na araiga wĩ right, tondũ rĩrĩ mbĩrũ ĩroka ĩ 1000 na ciringi 50 ĩka mathabu. 1050. Ĩĩ. Ĩyo nĩ mbĩrũ. Koguo wongerere ta ciringi 20 cia transport. Koguo packet ĩmwe ĩgĩkinya rĩ, ĩrakinya na ciringi 89. 89. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, how do you expect me to retail at 90? Nyone ciringi. No, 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 no. Kamau, you are right, we are paying rent and licenses. Thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Kuria. Kũheo ũgĩ nĩ Ngai. Thank you mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Ona agĩrĩirwo kwendia 100. Ĩĩ. Ĩni. Ũcio nĩgetha arikave kĩrĩa ciake. Ĩni agĩrĩirwo kwendia ũrĩa kuona faida. Kĩũria rĩ, no nginya wendie? Ũngĩona kĩndũ kĩragũtwara hathara, no nginya wendie? No kĩũria, to nginya njokerie. To nginya Noguo endie. waiga. No tondũ nĩkĩo kĩna demand rĩ, ĩtikĩo kĩna demand, nĩ endie kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire, tondũ bũrũri ũyũ rĩ, wendia wĩna wĩyathi, wendie kĩndũ gĩaku ũrĩa ũkwe. Thirikari ĩngĩtia ĩkĩre watho yuge nĩ ya cap, une nĩ ũkuohwo, Kamau, kana nĩ ũrathiĩ hathara kana nĩ ũrathiĩ baita. Thirikari ĩngĩtia ĩkĩre watho toguo ĩrekĩrire watho ngathĩti-inĩ ya Aya, ngathĩti. Nayo thirikari ĩno nĩ ngomborere kũrĩa ngũiga mũtu ũyũ. Tigane naguo. Nĩ ndĩhĩre security, ndingĩtigana naguo tondũ nĩguo andũ marenda, na nĩ ndĩrenda nyendie na thũkũme, tondũ gũthũkũmagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna iria na mbunge ona kũrĩ ũgwati, nĩgetha mĩaka 10 ĩroka rĩ, ngaka Unga Towers. Aya, Ndung'wa Njino kama Njoroge Murega. For sure, tides in Mount Kenya and some parts of Rift are now on rise and they're now blowing and Jubilee might be swept away some seats by those independent candidates. So nĩ mũndũ wĩtwo Ndung'u wa Njino, no nĩ ũrĩa arauga atĩ kwĩna kĩrũhuho kĩroka, andũ makanjia kũrora ĩ tondũ twaheire mũndũ ũyũ gĩtĩ gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ, nĩwe wagĩrĩire kweri. Na Wanjikũ thikũ ici nĩ mũũgĩ, ti wa tene, akaiga ai, haha rĩ, haha nĩ twehĩngĩcire. Ĩĩ, nĩguo. Kana haha rĩ, haha nĩ twekire ũrĩa kwagĩrĩire. Njoroge, nĩ ũrĩ wathiĩ kũgũra kĩndũ? Ĩĩ, nduka-inĩ. Ndirauga rĩu twehere indo cia nduka-inĩ, kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, na nĩ ũrenda kũgũra, ũgathiĩ kũgũra kĩndũ ti gĩa kũrĩa, kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ũrabatara, na nĩ ũraigua ndũngiuma hau ũtarĩ nakĩo, mũkwenderia wonire eka atĩa? Anjĩrire atĩrĩrĩ, ũkona bibi nĩ enda gũkwenderia, rĩngĩ ndekwendetie kĩndũ kĩngĩ na mũno nguo, ta rĩu no ũthiĩte Gĩkomba, ũrĩ nĩwona kajaketi kega mũno, nĩ ũrenda gũkua, akwĩra rĩu gaka rĩ, gaka ũtarĩ na mana ndingĩkũne. No. Hĩndĩ ĩyo wĩna maya merĩ, tondũ nĩ onire nĩ ũrake. Nĩ ũrakenda. Koguo rĩ, wendo waku kũrĩ kanyamũ kau rĩ, nĩguo watũma bei yongerereke. Ndonge ũmuonie ona ndũrenda no ũthiĩ. Ũngĩtua gũthiĩ Agwĩte. ũgende ona nyuma na Akwĩra goka rehe igana, ĩni no ũngĩregera hau ũmuonie ndirauma hau itarĩ nako. Kaba koguo nĩ ũthiaga Gĩkomba ũtani tondũ rikania itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩehera mũndũ ũgwĩtwo Teresia Wanjikũ wa Mbũrũ, nĩ mũteti kuma Juja na akoragwo akĩrũgama na kĩama kĩa Maendeleo Chapter, tukĩrora ũteti wa atumia. Thutha ũcio tũgũkorwo na Susan Nyaga, ũyũ nĩ mũteti kuma kaunti ya Embu, na tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra Anita Itũ. Kamau nĩ athekirie mũno mũini witũ, aigaga kaĩ wa gĩthake etagwo Anita Angel, twĩ nake kahinda gatarĩ kũraya, nĩgetha ningĩ cokeria nĩ mohoro maitũ ma thaa 1. Athũngũ moigaga atĩrĩrĩ, "Scarcity creates demand," nayo demand ĩgathondeka bei. Ndĩgwĩtetera tũthiaga kuo. Na gĩkombaca. Ndũkanyitũkio. Ona menya ũguo ndĩrakwĩra nĩguo.